Riu Papa Francis riu ni akoretwo agicakayo thĩ yothe na ni arenda atigite ahoya mathiko make makoro kuri na uhoreru muingi muno. Arakuire kuri mweri uyu tukiri tariki 21 ari na ukuru wa miaka 88 na mamwe ma maundu maria arendekithitie ni kuga atiriri ati mwiri wake no nginya uthikwo tĩri-ini na utuike ati ndukae gukorwo ugemetio muno igongona nitigakorwo mbirira-ini ati ciikiretwo magemio na rikorwo githikwo thiini wa gicigo kiria kia historia. Uhoro wa ritwa riake riria rigakorwo riandikitwo mbirira-ini yake ni rimwe tu na ni ritwa Francis, na no araugite ati mathiko make marugamirirwo ni mundu umwe uria ukoretwo erutire na nigetha magakorwo magikika kuria kanitha-ini mwena wa St Mary Major Basilica. Ici cia katathi-ini egaka kambere na nitugucikora magathiti-ini maria mangi ni tondu ni aroikaine ni mwinyihia na mwendi andu. Inooro, sheshe ni hakuhe nawe.